Kada cia mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV kerekaniria muthia tabarira ni auge waku tugicira na mbeu njithi aria metumite gukorwo mari atongoria a rucio acio maiga matigwaterera rucio mekwambia umuthi na ndaigua mwandiki witu kuma kuria mwana wa Laikipia aiga ni sasa kama sio sasa hivi muri gwitwo thuo ndira waingira na ateti aria mari ku gite-ini na hi ni mwathi handu ni mwekora ati mwina ateti aria nginya magikarire gite-ini ni ukoragwo na intimidation ni mamukuaga ta andu mangituika atongoria kana hiyo ni mumaga kanya thaingi na kaingi muno ri kuhuthio ni kuo gukoragwo gwi kuingi na mundu ni ekugeria uria utakuona kangero kau ndukarie no especially ni hakwa tani ri ni ndingitikira because I don't diheaga room intimidation tondu we urenda kuni intimidate ri gite kiu ti giaku ni kuheo hetwo na aria makuhete ri ni waya ndirenda kwaria nao nigetha ihinda ria kinya magatua itua no there is room for that mundu uthuritwo agaikara gite-ini kiu ri ni onaga ta giatuikire giake na tabatie gukorwo we niwe ugaga na hatibatie guka mundu ungi especially ka mundu karoneka gatiehotete goke kuuga ati niko kangihota kumuhagura uguo mbeu njithi ka challenge kau keho ga gukorwo ni mura intimidate muno ni uguthii ukuona ona kangero ni ukuimwo na kahundu kangi kuriganiirwo gukwira wa karura kegie nomination cia kiama kau ni kahundu mbeu njithi aingi macokagia makunjaga moko gwakinya ni kurugama giti no especially from where I sit kiama kia DCP ni kiratuonirie mwerekera mwega muno kuria Karau bururi mugima wiroreire ona IBC mangiurio no mende ku benchmark na nomination ile irekirwo Karau ati nie mwene ndirari presiding officer no gwire na mana kihoto ati ngotho ni guthurwa arathurirwo ni andu tondu arari ngoro-ini cia andu ona ni wonete gutire mundu urefutete githurano kiu turathuranaga na DCP ni ma developete system njega muno from the polling station form yo ikahurwo mbica ika-uploadwo ika-reflect tallying center ati hatire na ballot staffing ha gatagati kura iria tutarire haria ri nicio ira reflect kuria tallying center kahundu kau ka gukorwo kiama ni kironania waragania wa nomination tondu kau niko koragite youth aingi makaremwo gukorwo makiingira tondu certificate heanagwo direct ciama-ini nyingi kuringana no waigirira kanyamu karitaritu no uroneka ta akoretwo na uzoefu wa siasa no ti guthikiriria agenda kana kumenya no urendwo ni mwananchi wa kawaida mbeu njithi aingi mwitumite mukorwo mugietha mawira aingi anyu gukinya haha gatagati-ini ni mukorwo mukigurwo no muhote kugurika na muge ni twateanire na kioneki tondu kindu kiria tugwethaga ni wira na hihe mundu wayumire akwira Peter kana mundu gwitwo John Thuo handu ha kurugama njitikiria ngunengere mbeca ici we wambe uhumuke. I think kahundu kau ri ni one of the greatest mistake you can ever do ni mistake iria nene muno ungika thiini wa siasa no umike ungikorwo ndurenda gutongoria kana ndubangite gutuika mutongoria wa rucio na rirori uguo ni tondu wa riri kuri mutongoria waugite ni eterwo milioni 300 no korwo riu ni waga giti na ni waga milioni 300 ni kabonge ciaga nigetha ni undu wa rucio tondu kiambiriria gia muroto wa kurugama ri uma ki no nginya ukorwo na nikio uraigua he kiama itarenda kugweta kina thina muingi muno andu mathiete guthukuma ku tondu ni ndani iragia mundu akaguthuka guthukuma ku no the baseline ya kuweta mutongoria ri no nginya ukorwo na ngoro ya andu thiini waku ati Thuo ri ubangite gucenjia atia girigiri ni thina uriku wi girigiri ucio utumaga nyone no nyende gutuika mumbunge wa girigiri taru gwitu girigiri wa Karura thitima nginya gwitu kwa mamuitu gutire thitima kau ni kahundu kanduraga ngauga gikorwo muciari wakwa ndari thitima ri ari angi uguo ingithie ngorwo ciringi 500 ri aciari acio angi marenda ciana ciao igathoma githomo ta kiria giki haru igathoma na raithi aciarira marenda
ate makorwo mena thitima bara ciagire cioneki icio cie thĩinĩ wakwa rĩ igakinyanirio no niĩ hakwa from where I sit ubatie uthikiririe andu to the last minute noguo niĩ nĩguo tũrĩkanĩire na andũ a Girigiri ngĩho milioni 300 ndirona ta ngũcibatara tondu ingĩingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu wa Karura rĩ niĩ ndĩrenda gũtungata Girigiri mĩaka 15 kahora itarĩ na ihenya ndigĩrĩre Girigiri ĩyo nĩ yaikara ũrĩa ĩbatie na niĩ nĩ njĩraga andũ a Girigiri atĩrĩrĩ ndĩrenda gũtuĩka rais wa bũrũri ũyũ wa Kenya rĩu milioni 300 rĩu nĩ cigana ũhoro ũcio kweri kĩoneki gĩ bata no nĩ kĩrehagĩrwo ihenga icio ciothe cia mbeca nĩkĩo gĩtongorio nĩ ng'aragu rĩ no kũnyitane kidogo no kore kĩoneki gĩaku nĩ gĩa turumbara nĩ tuonete atongoria aingĩ makoretwo magerete gacĩra kau kanyita haha nawe gũtirĩ hĩndĩ ũkarũgama mbere ya andũ acio ũkorwo harĩ ũndũ ũngĩ maiguithia wĩgiĩ kũmatongoria to we nĩ waheire nda yaku kipaumbele Waithira atongoria aingĩ hĩndĩ ĩrĩa meyumĩria matwaragirio wega mũno makĩria na magatũiguithia no makinya kũrika kũheo itĩ ici tutimonaga inyuĩ mwĩta mbeũ njĩthĩ rĩrĩa mwathi kũrĩ mũikia wa kura mũiguithia tũngĩmenya na ũma ũrĩkũ atĩ inyuĩ nĩ mũgũcenjia kiu nĩ kĩũria njũragio mũno makĩria na icio nĩ challenge imwe cia iria tũrakorwo tũkĩgerera tũgĩka campaign tondũ niĩ tarĩu niĩ nĩ thiaga ngaria handũ horerete wega mũno na ndarĩkia kwaria ũkona nĩ harĩ mũndũ rĩngĩ wanyuma thutha akanjĩra no ũguo goko horerete no ũguo watwarĩria wega rĩu rĩ ona ũrĩa wĩho rĩ no ũguo kire makanjũria rĩu rĩ nĩ atĩ atũgũgwĩtĩkia nĩgetha tũmenye atĩ we ndũgacenjia no reke njuge atĩrĩrĩ haha no tũhũthĩrire to trust ya mũndũ ũrore mũndũ ũcio nĩ tondũ tarĩu tũngĩikarania nawe ithaa rĩmwe mathaa merĩ nĩ ũkũhota kũmenya Kamau nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ũrore mũndũ ũyũ from the onset maũndũ marĩa areranĩra ona ataingĩrĩte gĩtĩ-inĩ rĩ nĩ arahingia mĩario ĩrĩa araria ona ataingĩrĩte gĩtĩ-inĩ rĩ nĩ iratwarana na ũrĩa areka nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũkaga rĩngĩ ũgakora atongoria nĩ mahenania na rĩngĩ mũndũ ũyũ woka henania rĩ ũkona ona rĩngĩ nĩwe wakorwo agĩkĩrwo harĩa ũguo harĩa rĩ harakorwo hakĩriraĩ na mũndũ personally ũrĩa we wauga rĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ndũgatuĩka wa gũcenjia no gũkĩrĩ maũndũ magĩgĩũkaga ningĩ wagĩkĩingĩra kũrĩa ũgagĩkora rĩngĩ nĩ wacenjia nĩ tondũ wa rĩrĩ niĩ ndĩ mwanake mũnini ndĩreirwo kũrĩa Caragita ngathoma Ngano primary itarĩ iratũ ngathiĩ kũrĩa Ngano secondary ngauma kũu rĩu ningĩ ngoka gwetha mawĩra Nairobi wona ndanyita mawĩra macio rĩ ningĩ ngacoka rĩu ngakĩona rĩu ningĩ itũra ritũ rĩ nĩ ngũcoka kũrĩa na nĩgetha ngorwo ngĩcenjia mũndũ ũikarĩte harĩa gĩcagi-inĩ ũguo rĩ agacoka agakorana na angĩ rĩu matũire ũkaingĩra mbunge ũgakora mũmbunge wĩikarĩte mĩaka 10 ũgakora mũmbunge wĩikarĩte mĩaka 5 agakwĩra gũkũ rĩ maũndũ mathiaga ũũ ũguo rĩu watuĩka mũmbunge rĩ niho wĩigua system ĩkĩrwo rĩ waingĩra thĩinĩ wa system rĩ ũkerwo maũndũ ma system rĩ mathiaga ũguo rĩ haha he bill yarehwo na yarehwo nĩ president ino wakararia rĩ repercussion nĩ ici rĩu nawe wakorwo ũtarĩ na wĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ strong rĩ ugakorwo rĩu ningĩ ũkĩingĩrana nao ũkerwo rĩu rĩ MCA rĩ mekaga ona wetĩkĩra kũingĩra harĩa rĩ no ũrĩthi ũguo ũmanipulatewo na nĩ ũrĩkora atĩ ndũreka ũrĩa andũ marĩakorwo makĩenda yes ũtiganu waku ũkorwo ũrĩkũ niĩ ũtiganu wakwa nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ wa mbere niĩ tarĩu niĩ ndingiuga atĩ ndĩ sponsored nĩ kũrĩ andũ meragwo atĩ reke ngwĩre maũndũ marĩa makoragwo bũrũri ũyũ nĩ maingĩ tarĩu no kũrĩ mũndũ ũthiaga akerwo rĩu rĩ niĩ ndĩna mbia na ndingĩenda kũrũgama gĩtĩ kĩrĩa no we rĩ nĩ ndĩrona to ngĩhota kwaria na andũ weka ũguo ĩ niĩ reke ngũ sponsor ũthiĩ ũrũgame wona warũgama rĩ wona waingĩra harĩa rĩ na niĩ rĩ biacara nona rĩ tũgeka atĩa tugakorwo tukĩnyitanĩra rĩu rĩ niĩ ũtiganu wakwa nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩto ũyũ rĩ no kumĩra ndaumĩrire na gwa kahinda gaka rĩ nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ mwaka wa 3 thiaga kũrĩa ground itarĩ nda sponsor nĩ mũndũ itarĩ ndaheo ciringi nĩ mũndũ
ngauma ngathie ngaria na andu ngamera kioneki giakwa ngacoka uguo ri aiko ndagerera kindu gigwitwo thabari ya ruo uguo ri ngietha giti giki kia MCA wa Charangita ri ni kuonania ona ndaingira haria ri no ngakorwo ngithie na mbere na gukorwo ngirutira andu wira. Yes. Kiai kana cha giti kiu wakorwo gietha na ruo wakinya hau no gecokeria ngatho. Aca. Ekitoke kore mweshimiwa mundu gwitwo Joseph Chichwa kure mwana wa Olkalau. Githurano giokite ni gukorwo gituma thiini o ringi kuria ikari a Karau na ni githomo kiriku kiu thomete kahinda-ini kau urakorirwo mukingirana na ikari a Karau. Thengi muno wa Karura hakahinda gaka tondu ona tutire turarikia nginya by election iria cikuo no njage kuga kana ca no hakahinda gaka twambite kuga mundu uria urahitukira na kiama kia UDA ucio niwe tugu support na tukumwikira campaign na ni ngukwira muthenya wa umuthi ati ucio niwe mubunge uria ugacagurwo thiini wa Karau constituency ya kinya July na twarikia hau mbere ni tugacoka tumenye no handa gikeno hau niho turi na ngoro i hau no ucio niguo irore tukuruta cigo ciaku cia muthia kuri aikari a Karau ndirero o mundu ena ndagika igiri nigetha tukorwo tukirikia. Wa mbere ni nginyerie ngeithi aikari a kuria Karau aria othe manjirite ndu mageithie twakinya guku na ndimucokerie ngatho muno haria muranyitiriire na maundu maria maingi ndirathomire ngioka ku micii-ini ngioka ku makanitha-ini ngioka ku ikundi-ini maundu maria maingi ndiramenyire maundu macio me ngoro-ini yakwa na undu uria njui ni ati muthenya umwe wa mithenya kiroto kiu no gigakinyanira na makiria njokerie ngatho nginya atongoria akuria gwitu Nyandarua twina atongoria ega muno kuria wa mbere njokerie mama county Faith Gitau ngatho muno ni mutongoria uratutwara na njira njega muno thiini wa kiama gitu kia UDA kuria Nyandarua na atongoria ingi MCAs aria maratunyitiriire ni ndingiuga ni ndimune maguru uria aithia mekugaga aca ni ndonire magitunyitirana na njira nene muno nginya ringi macokaniriria andu kundu kwina andu aingi ni ndi muyuthi makanjita makanjira Chuchu ukawariria andu aya acio ni andu maronania ati ona rucio no manyitirire mbeu njithi na ni marenda mena wagiriru uria marenda kuona mbeu njithi magithi naguo na mbere na ni aikari a Karau ni ndimutiite muno ni undu wa kahinda karia turakoretwo na inyue na no tugukorwo twina inyue. Alright, he mundu anjira taturirie Chuchu kana esawa ni turona thiini wa nenda cio kinyariria akiuga hadi tukakula na nyinyi. Last supper. Ni ndi sawa muno rimwe mundu ni ikaraga ukaririkana karugendo kau wathire no nginya ugaikara ukoni andu twagereire haha tukigera haha tukigera haha tukigera haha iyo no thabari na gutiri ati kaundu gothe kena thina aca no guikara ugikaga atena no akimenya ningi ithui mbeu njithe no nginya ugaikorwo wi creative no nginya ugaikara ukiririkanagia andu twagerire na haha na haria. Asante Mheshimiwa John Thuo wakure muno wa Girigiri kiugo giaku kia muthia tukirikiriria. Thengio muno Akarua ni ngwenda kwariria muikari wa Girigiri kwambiriria gwitu Murindate Rangaranga guthie Girigiri town Karura Kikope Baruku Elementaita Eburu andu ake Abogo na Kasarani Marewa West Gatamaio ni muri na ihinda ria kugia na mutongoria witagwo John Thuo na ni tu interactive na inyue kahinda karaihu ndimwiraga njamba tikere na ndina capacity ya gutwika mubunge wanyu wa Girigiri na ndina cioneki cia gutigirira Girigiri itu ni auma ikinya rimwe yathie ikinya riu ringi kindu ingimera ni kuhoya kanya kau muhe kanya ndwike mubunge wanyu na ni mwene ndimwiraga ati mwandu ma bunge ni nguthie kuu ngamage muruthi njikariire njege tige ndamurehera indo cianyu naguo wa muthia wa Karura ni ngwenda kwira Chuchu oke kiama kia DCP kuu kwina thayu na kuu ndakahahithio na ni agaikara maundu make ni magaikara wega githurano giki kingi giukite. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa kama wewe waithira kuwe kure wana wa Charangita cigo ciaku cia muthia tugitiriha ndereti cia muthenya wa umuthi. Njokie ngatho muno ni tondu wa kunjita guku
no na kuhe mweke wa kwaraniria na ikaria kuria gwitu Charagita na nyambe njokeria ikari ngatho kuria Karau ni tondu wa gututhurira mundu ugwitwo Kamau Ngotho na ni tukumunyitirira na nigetha atuike mubunge uria ugugicoka akingire Julai na kiama kia DCP. Undu ucio ungi njire andu akuria gwitu Charagita ni ati kwina andu maragura iti na kwina andu marahoya iti. Nie ndi kategori-ini ya aria marakorwo makihoya iti na nikio ndakwire na nigetha ngorwo ngimwira muthure ndi ta MCA wanyu okuma Ngano guthi kwa Rodi guthie kuria gugwetwo Gicaka guthie kuria guothe gugwetwo Matindiri ithuothe tunyitane hamwe muria runene ndaruriagira na nikio ndoririe giti kia MCA na nigetha twambaniririe na inyue na nigetha turute wira na nigetha Charagita ituike ya gucenjia uguo no ndimurie muthie na mbere na kunyitirira na nigetha hindi iyo yatuika ni gukinya ri mugatuika kunjikira hinya na nigetha ndimurutagire wira ndina hinya na ngitagwo MCA wanyu. Ngai amurathime amwike maundu mega ona aria angi matari mwena wa Charagita na ni itura ritu othe kuma nginya nja wa bururi ona aria makoragwo tauni ciothe cia Kenya na ni marakorwo magitwirorera. Ngai amurathime na amwike maundu mega ni tondu ona inyue hindi iyo njui no mukamekitua ria guka gutucagura kuria Charagita na nigetha tutuike ya kuoya wathani na weka wa Karura. Ngai akurathime ni tondu wa gutuhe kindu gigwitwo platform ino na nigetha tugakorwo tukiariria mbeu njithi na tugathie na mbere na kumera maundu maria turagikiona nigetha onao makiingira kuria ithurano-ini ri magakorwo makimenya maundu maria megukora. Uguo God bless you so much na ndakena muno na ngeithia andu othe ao kuria Karau na mwanake murata wakwa gwetwo John wa Githomo na kindamugeithia na kuria gwitu Charagita andu othe mugeithike na ndakena muno ni gukorwo tunyitanire na inyue. Niguo. Asante. Githia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni gwitikira kuntenia na ithwe muthenya wa umuthi thiini wa tafarira ya uge waku kuria tukoragwo tukigwa maoni maku na tugakorwo tugicira maundu matiganite megie mbeu njithi hau niho tuko tugikira gatirumo tafarira ya muthenya wa umuthi ni rito riakwa ni wa Karura wa Nyetu ndaikia maithogo na mundu gwitwo wa Mbui wa Macharia nake ni akihariirie nigetha nake atumenyithie uria bururi uregariura gena miaraho mega thina mbere na kwirorera Inooro TV.